Murugu ole dhanyike Karutorora ruothe Nakwehokera ngoro eno Ngai uria weheragia ruo twamwihokera ngoro ici citu muthenya wa umuthi akorwo agituhereria ruo tondu niwe arutaraga ruo thini wa ngoro citu. Karibuni sana hamwe togeto ANNY na twi thini ya tafarira twarikie kuingira thini ya tafarira ya Mwihoko Muturire-Ini na muranyamukira live de mwena wa Theophilus TV MURATA wa Ngai mwena wa studio na twi live nyenda-ini citu kinyanĩria mwena wa YouTube twi live ko official page tone Theophilus Church ona mwena wa Facebook twi live Theophilus TV Church icio nicio handle official page citu nyenda-ini cio kinyanĩria. Karibuni sana, hope Ngai ni akoretwo hamwe na inyuĩ kumarĩra twatiganire muthenya wa Friday kana Jumatano kana ti wa gatano. Hope mmekuwa salama ona nigatia Ngai muno na ngamuhe ugoci ngumono ugoci iromucokerera nigutukinyanĩria muthenya uyu wa umuthi tukahota kuonana ringi ureci handite thaa 10:07. Karibuni sana thini wa tafarira ya Mwihoko Muturire na muririkanage ni ndimwiraga kaingi tafarira ti yakwa ndenyiki ni tunawe ni open forum haria tungikorwo tukiheana hinya tugikirana hinya ama tukitiana moyo ni tufatarainie ni ufatie na ni hata mimi nakuhitaji. Kwa hivyo ndoga mutikadiganirie ndenyiki nikitukoragwo na official page citu mwena wa YouTube na Facebook ona ndwa TV aria muranyamukira TV ne cia ni mutikamake hidden ndiroka ria tugukorana na bahaude wa screen iria onawe ogeda gutwikira kana kunjikira Mwihoko ugituma na baini tugukorwo tukimikira kahinda gatari kuraya tondu ndiramenya Ngai ari o wira-ini na ni aramenya ihinda na ithaa na muthenya iria agakorwo agitunengeria na bio iria tufatie gwikira haria screen-ini tondu niguo ona we hau mucino tukorwo tukishare kiugo kia Ngai ukanyumiriria na kiugo kia Ngai ukanyumiriria na rwimbo ona nie ngikaotarwa. Ngai wa moyo aromurathime na aromurathima na ndimwendete muno makiria. Niki tukwambiriria na ihoya uria twikaga thini wa Mwihoko Muturire tuhoye Ngai atuhe breakthrough tuhoye Ngai akorwo comforter witu tuhoye Ngai atukire hope ringi kana atuhe mwihoko ringi muturire-ini tondu gutiri Ngai ungi uhana take na gutikaye na tutikona Ngai ungi uhana take. He's the only God, he's the Lord, he's the God with true love. Tuhoye. Mungu Baba, tumekuja mbele zako tukiwa tumenyenyekea jioni hii tukisema ni asante, sifa na shukrani ziweze kukurudia Jehova Jireh. Tunasema ni asante kwa kila kitu, asante kwa kuweza kutufikisha jioni hii Jehova Jireh tukiweza kupatana tena ndani ya mitambo ya Theophilus TV Jehova God. Thank you for this platform Jehova God. May you bless our directors, our producers, our camera person Jehova God. May you remember them and do them well Jehova God. May you grant their heart desires Jehova God, because the grantor Jehovah God, you're the provider Jehovah God, and you're the giver Jehovah God. We also come humbling ourselves before you Jehovah God this particular time. We ask for forgiveness my God. Gutiri Ngai ungi uhana tawe Ngai wene wohanagira mehia Ngai maria twikete toe na tutaoe Jehovah Ngai twahoya urekeri kumagitini giaku Ngai uweze kutusamehe Jehova Jireh, maana hakuna aliye kama wewe. Sifa na shukrani ni zako peke yako. Tunasema ni asante pia kwa wazazi ambao umetupa, asante pia kwa ndugu, asante pia kwa marafiki ambao umeweza kutupatia, pia ni asante kwa watu ambao umeweza kutupatia. Sifa na shukrani ziweze kukurudia Jehova God. This evening Jehova God, we will be asking for your peace, love and unity Jehova God. May you give us peace, may you give us love, may you give us unity Jehova God. May you teach us to live in unity. May you teach us to live in love Jehovah God, to love everyone and us around us Jehovah God. Tunaomba tuweze kutusaidia mioyo yetu Jehovah Jireh, because you're the only one who can change our hearts Jehovah God. You're the one who can mold it again Jehovah God, because all is your plan and you are able Jehovah God. That's why this evening we say thank you for everything and we commit ourselves unto your able hands my God. This evening may it be the change point Jehovah God. I will always be asking you Jehovah Jireh, wacheze kwe turn point ya view wa Theophilus mali ambapo na fila kwa mwisho Jehovah Jireh ya jioni hii Jehovah Jireh. May you strengthen your healing
May you stretch your hands of comfort in his life or her life. May you stretch your hands of hope again in their life, Jehovah God. May you stretch your hands of healing in their life, Jehovah God, for the sick. May you also stretch your hands of journey mercies in their life, Jehovah God. Wherever they'll be traveling to or wherever they'll be moving in their homes till evening to look for money, Jehovah, for financial breakthrough. May you be working together with them, Jehovah God. May you lead us, Jehovah God. And we believe you have been in the light in our darkness, Jehovah God. May you continue leading us because you're on the leader, Jehovah God. We let you to take control in our lives. Take control, God. Take over, because there is no day you're going to lead us astray, my God. We give you our lives. May you be the driver of our cars, Jehovah God, because in this journey we are in a car, and it's a journey that will obviously come to an end. May you help us reach our destinations safe and sound, and also to know you better, my God, because there is none other than you, Jehovah God. May you be our comforter this evening. May you give us hope again in our lives, Jehovah God, this evening, because you're good and you're so mighty, my God. Thank you, my God. We ask for connection with the viewer of Theophilus TV MURATA. May you give me connection with them. May we help each other. May you also connect with us, my God. Aretu gukoro tukikirana hinya muturire-ini Ngai. Aretu gukoro tukikirana mwihoko rĩngĩ muturire-ini Ngai. Thiania hamwe na ithuĩ, na nĩtwagwĩta Ngai o ndongoria no matongoria harĩa mangĩkorwo marĩ. Take over, Jehovah God, because you're the only one who can do it, Jehovah God. But not me. I give myself unto you. And it is in Jesus' name I pray and believe. Amen, amen, amen. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Ngai ena mubango mwega iguru ritu iguru ria miturire itu. Ngai ena mubango mwega. Karibuni sana ndini wa tafarira ya Mwihoko Muturire-Ini hamwe tore gegetwo ANNY. Tunashihadete 10 na dakika 17. Karibuni sana na muzikariganiro ni open platform, is an open forum. No koro ugituma message yaku kana kiugo kia Mwihoko rigi Muturire-Ini mwena wa YouTube kana mwena wa Facebook, na Ngai ni agukoro wa guturathima na wa gutwika maundu mega muno makiria. Yes, mutikariganiro twi live na YouTube. Oreda kuma muci maybe uthi handu hange no uthi na mbere na kunyitanira hamwe nanie mwena wa YouTube na mwena wa Facebook. Last time twaragiriria uhoro wa peace. We were talking about peace and God's peace. Trouga shukaga zikiwa tatu: peace, love and unity. Shidiaga shi hamwe na ntoe fudidi maundu mere matatu. Last time twinani moderi to Nancy Nyambura kai mothe mukomete ndira mwena online. Yes, twafudithirie maundu maigi muno. Now we learned that peace tikitu unaweza pata bure, but you have to earn. You have to go to sweat for it. And how do we sweat for it? Maybe mundu no ajurie urageri kuga atia. Drageria kuga whether peace from heaven, from God. You have to be humble in God. You have to ask God for it. You have to ask God for protection. Do you understand? Yes. So, maudo mashio mothe, whether peace, whether hope, whether love from above, we have to ask God for it. No ginya tumathie peace iria turenda kuma hari Ngai. No ginya tukeni Ngai niguo akorwo kirekereria kana kiharurukia matuma peace unto your life. Hallelujah. Yes, kwa hivyo nothing comes on tugeona mkono bure haulambi. Kwa hivyo hata Mungu hawezi lamba mkono wako mbure. You have to make him feel happy. We have to appreciate God. We have to be thankful to our God. He has been awesome and he has done a lot for us. Kwa hivyo ni siku nyingine kama hii. He has given us energy. Ni atokeri orege ntohota kushinda tangu asubuhi until now. It has been so good. Ngai ni atumenyereire agatuhotithi tugakorwo na energy ati ni uradorera mitambo-ini kana TV-ini. That is still energy kuma hari Ngai. Ni favor nene Ngai atwikire, ni love nene Ngai akoragwo atwendete nayo, na ya Mungu haifade. Kwa hivyo last time twaragia ku horo wa peace, na draugire peace ukaga zikiwa tatu: peace, love and unity. Kwa hivyo tugokorwo tukidiscuss juni kitu moja, tugokorwo tukimediscuss kendo kemwe. Umuthe turenda kurora peace stroke love ya Ngai. Peace and love kuma hari Ngai. Tukobere ifuku ria Psalms, no, ifuku ria Romans 8:37-39. Romans kana Roma chapter 8 verse 37-39. Hope my producer ni agokora kitwikirira how they were screen. Na irauga atiriri: no, in all things we are more than conquerors through him who loved us. For I am sure that neither death nor love, nor angels, nor rulers, nor things present, nor things to come, nor heights, nor depth, nor anything else in all creation will be able to separate us from the love of God in Christ Jesus our Lord. Romans 8:37-39. We are more than conquerors through him who loved us. Yani he has given us the authority to overcome the devil or to overcome the evil. We are more than conquerors through him who loved us. Ngai ni atwendete na wendo wa mageganie muno. Ekaga maundu makutoge as in mambo hata we mwenyewe inakustua. He loves us so much. That's why I've said even you seeing me right now ni love kutoka kwa Mungu. Si lazima ni kweli nisimama hapa, but it's love from God and favor. So
just know that riria ugokira ugaikara thi ufati kumenya Mungu ananipenda. Riria urokira ukona haya ndona muthenya ungi, God loves you. Nikio agucagura among the others aria mahurukite maybe umuthi, you ulibaki alive. Not that we are so good, tutirega mono nikio Ngai arareka tutige kana tuone muthenya ungi toyo. Gutire kindu tumurihite, akuna kitu mzuri tumefanya, no ni undu wa wendo na favor akareka tuone muthenya uyu. Can you imagine the love that God has for us? And then ndarikiri kumuhega story ka muthe uria warihaga bill ya oxygen thibitarĩ-inĩ, na arihaga ndamuri arihaga 138,000 per hour. Nigo muthurisho ni aririre muno, ndarire ni undu wa ruwambia, no arorire, and he compared the love that God has for us and the earthly. You know, okoro Ngai no akuhe nini meruke or air to breathe, fresh air, not only air but fresh air, oxygen to breathe. Toho no wathi thibitarĩ ni urarihio. What if ilikuwa tulipe? What if you were to pay God for all that he has done for us? Maria mothe Ngai atuikirire tungirwo turihere, tunaweza? We cannot. Ametufanya mambo mingi. Gukorwo na wira, gukorwo na muci, gukorwo na aciari, yani everything. No wendo kuma hari Ngai. If you only look around, tutige kuona mathina maitu. Turore maria wendo wa Ngai, and it will comfort you. Onokorwo maybe ndire na kindu gia kuria hwa-ini uyu wa umuthi. When I look back or around me, ngona Ngai ni areka maybe nginya studio. Ngai ni amewacha nikaweza kuona siku hii nyingine. Nidzathoma ibuku riake ndina maitho. I have parents. Wina ciana ciaku ci muci. Ngai ni aguteithire waumagara wathi wona mbia icio onokorwo no nini. He helped you get them. Ngai ni aguteithirie. Ngai ni agutumire customer. Tondu uramenya Ngai tuciragi maybe ni uria tuthondekete duka wega kana uria turendia indo njega. No. Kwina andu mena duka ta ciaku, but matirendia, matirona faida, but instead marathi bankrupt, ni guthi hathara. Kwina andu mena ngari njega, matatu ci barabara njega, but has the baby instead no maybe ilikuwa taya loan inampeleka hasara, inampea stress. Kugu kiria we nakio nikio mundu ucio ongi enakio, no through favor ya Ngai na love ya Ngai, wendo wa Ngai uria akoragwo twendete naguo, akahathiriria customer guka duka-ini yaku. Maybe nikora handu hena duka ya mbere yake ya gatatu, maybe barabara imwe kana njira-ini imwe, no kwina duka iria andu mathiaga muno na ni yoikaine. Titi ni arendia iria ria maybe lara, ono ni arendia lara, no ukoko na andu ni mathi haria bei no imwe, gutiri utigano. But people go to the other shop. Niki maybe mundu ucio ungithuthuria wega ni mwitigirie Ngai, ehokete Ngai. That's why Ngai akamutumira customer agukuria biashara yake. Kogu kiria twinakio nikio mundu ucio ungi enakio. Thina uria winaguo muthenya wa umuthi, ona kwina mundu ungi aragerera the same problem you are undergoing. No gakora Ngai ni amuteithirie agigutiga niki nduramumathie ni wamutiganirie. You are only complaining. When ku complain to Ngai ni wadigire, Ngai ni wadiganire, Ngai, you know, complaining. Na kiria turugire, let us make on ifukundira turi, God loves it that when we rejoice in all situations. Onokoro uragirira ruo, rejoice, be thankful for it, be thankful in that situation. Era Ngai ndina thire muna na ni oe Ngai ndihira, Ngai ndeithia kuria thire uyu. No ndukere Ngai riu Ngai ndwanjirire ndigathi mathire-ini, Ngai ndwanjaririe Ngai. No, don't complain too much.
but instead be thankful too much. Thank God too much, complain less. Now God will do it for you. The same problem maybe I'm undergoing, you are undergoing, or the same problem you are undergoing, I'm undergoing. No kiria giratuma Ngai ndakadirikane kana maybe ndakajiwe ndiramumathia maybe ndiramurerera ndirathi korongaria mihianano ugakora ni agutaithirio kiuma thina unacio nani gitigo haria ndari. So let us tukoro na ugi tuombe Mungu atupatie wisdom and knowledge tutauko turagerera thina muna nete tungi kanite tungi kenia Ngai niguo korwo wa gukena na atuiguire tha nete tungi mathia Ngai atuiguire tha nete tungi mathia Ngai aturirikane. We have to ask God for knowledge. It's all about praying. It's all about praying. Nikio 1 Thessalonians ratira pray without ceasing. Na nitakuwa narudia hii kila siku, pray without ceasing. Hoyaga utakonoga kana hoyaga utagutigithiria mahinda mari mothe, situation hiyo yothe, whether tunacheka, let's pray, let's be thankful. Whether tunalia leo, let's pray, let's be thankful. Tondu Ngai ekaga maundu makogegania na andu magatigwo makiorania atiriri uria akinyire haria atia na tutionaga agikatia agikinyukia. Kwa hivyo hoya Ngai uge utige andu makiorania ate uria akinyire atia hana tutionaga agikinyukia. Ngukorwo ngicokia to my producer just a moment, 1 minute, akorwo gitwekera rwimbo rwa Kelvin Maina we wanyonire. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Umwira na maitare na ganya udure mugene thagathage toti ugendo ruru kuigua kimenya ire na ganya no kahotana roerwa gikuo ngarika nginye muciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatinĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũhukwo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu muciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatinĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Thĩna-inĩ nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatinĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta
ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Kinene iria nduraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na ndĩngaheo ndakinya igũrũ. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Ngakinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno, twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake, twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Igongona Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova, na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo, arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa, Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota, rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ
kia mai mahwa kiruta igongona ria guthaitha Jehova ni ukena uguo niguo gugakenwo ni njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ uguo niguo gugakenwo ni njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩrĩria na thĩna na magerio Mwathani wakwa mbere igacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩo mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio nĩirĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo mũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩrĩria na thĩna na magerio Mwathani wakwa mbere
gwa Saitani ngeregereire muoyo. sana, karibuni sana. Thini wa safari ya Mwihoko Muturire-Ini origegitwo ANNY. Karibuni sana na muririkane eno ni open forum no mukoro mugituma a verse kana ona rwimbo ruria mugienda tukorwo tugithaka thini wa studio, tukorwo tukikira na hinya kana tukiheana mwihoko ringi muturire-ini. Karibuni sana na tuma ibuku-ini ria Romans 8:37 to 39. We will now go back to book of Lamentation 3:22 to 23. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies
never come to an end. They are new every morning. Great in your faithfulness. Hallelujah. Negoshokera orege. Lamentation chapter 3 verse 22-23. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning. Great is your faithfulness. Hallelujah. My producer ni agakorwo kirora mwena wa YouTube. Turona ifuku ria gerira to lament from the book of Lamentation. The steadfast love of God. It never ceases. Na his mercy hatuachangi kutusikilia huruma, and it's new every new morning. Every morning his love and mercies are new. Kuguriro kira gaya kira akwede anakupenda zaidi. Okay, anakupenda zaidi. Every morning is a new love, it's a new beginning, it's new mercy in your life. Yes, God loves us so much. You know, His steadfast of the Lord never ceases. Gutieni gutire higo wedo wa Ngai kuri ithuĩ ũgathira. Atatupenda tu day in day out. Wedo wa Ngai ni munene. Ona tha ciake ni nyingi. He has mercy for us. Kila siku anatusikilia huruma. He pities us daily. Todo tueshiana ciake. Na tuerwo great is your faithfulness. The faith that you give to God, pia ndio itakusaidia for God to have mercy on you. That's why we said have faith in God. Have faith that God is capable of everything. No tokoro turagirira maruo mathina tutawe na kuria maumite. But some problems Ngai ecirekagiria coke kuri ithu ti always prevent. God God can prevent the problems from reaching you. But sometimes problems are sent to us to test our faith. Ni unaamini Mungu, to test your faith. Number 2, problems come to you so that you can know God deep. Okoro emodoria thina woka nigukuhoya muno makiria niguku fast wagia thina. Automatically God will use problem so that you can know Him more. God will send the problem unto you. Nikio arekagiriria thina remo gatokora. Because He knows darekeria thina harimo rinjoroge. Ni akohoya na ni akomenya. And that is the mission of God. He will do that. He will do that. He will not prevent, but He will allow the problem reach you so that you can go deeper into His words. Akohe Mwihoko regi Muturire-Ini. And it's it's just but my preference, my producer Timwaka Kurokia Dikano from the book of Psalms 119:76. Some of the turachambua show the share love. Tuone love you mete ifukuini ria Ngai. Tini dirauga. That's why today I've quoted a lot of Bible verses. Niguone love. Kana wedo wa Ngai ni wama ginya gatwirira ifukuini ria kiriri andikite. Psalms 119:76 irauga atiriri. Let your steadfast love comfort me accordingly to your promises to your servant. Let your steadfast love comfort me accordingly. Yes. That's why we ask God. Let His steady love comfort us according to His promises. Na promises shekeni riko. Na modiri kantorado mire muthenya wa Friday. Iyo ni homework. Mukoro mkinyandikira nenda-ini citu cia ukinyaniria mwena wa Facebook na mwena wa YouTube. Official page citu ni Theophilus TV /church. Mukoro mukijira which promises did God make the other time on Friday ria twaragiria horo wa peace. Ngai atwirite ati ifuku-ini riake. Ndikumurikania aria mwari online ani moderator ndreterera aja mukoro mukira aya matu join muthenya wa umuthi ati let your steadfast love comfort me accordingly to your promises. Which promises did God make for us according to the burdens that we carry? It's from the book of Matthew. Yes, his comfort so that He can comfort us. Ndreterera modere odoge
example ya a river cuts through a rock. Riria kana ukaragwa na tumie Kiswahili river, maji, mto. Mto inakujanga inapita maybe in between stalks, rocks, any mamawe, whatever. Not because of its power, but because of its persistence. That's how it goes making a way for itself ndio iweze kupita hiyo mto. Unasikia mto imefika maybe uko as in it's getting somewhere so far. It's a good example kama sisi wa Kristiano. We are the river. We are the river flowing. If we want to continue flowing to the lake or where the big water body is, we have to be persistent. We as Christians, ntufati gukora persistence hwa-ini. Mahoya, that's what we do, even pray without ceasing. Tuhoyage tutagutigithiria. Niguo tukoro na persistence yo ya ihoya. So that the prayers can make the way. Even when there is rocks, we can push the rocks and go. That's why when there is a problem, because of our persistence in praying, we can make it through the rocks. We can make it through the bushes because of our persistence, not because of our power. We don't have power, that's one thing you shall know. But it's up to us to be persistent. Tokorona flow jega hwa-ini. Tokorona flow jega while we are rejoicing. We should have a persistence. So that we can go digging down by the mto. A good example, mto. I know every one of you ni moe a river kana mto kana na Kikuyu inaitwa aje? Roe. Yes, roe. Thank you my camera woman. Itago roe. Roe ukiangalia sana hapa kwangi na mchanga mob hapo chini. It's only the rocks because the water has swept away the soil. It's going digging deeper and deeper. That's why sometimes unasikia imekuja ikakuwa a very big river because of its persistence and the flow. Inaenda kisingi kichimba chini na kusonga. Kwa hivyo it's the same to us. Riria tuena thina muturire-ini kana riria twagite mwihoko muturire-ini. We should come back to God, be persistent. Tuhoye Ngai tutagutigithiria. Tuhoce Ngai tutagutigithiria. Tuthathaie Ngai tutagutigithiria. Tukorwo na persistence yo ya flow. Niguo na riria rocks icio twacemania nacio tunazipiga and we overcome them tunaenda. Riria twacemania na bush tukacieheria tuthiite. Hallelujah. Kwa hivyo let's have that persistence in flowing. The next thing, do we see life begins at the end of your comfort zone. Here comes the story. Yani muturire waku yani itaanza tena siku ile utatoka kwa comfort zone. Riria ugatia wikara tu wasn't wigu kinyete. Riria ukaigwa ndiframe aje na Kikuyu tidaidi. Riria ukaigwa ni ugati yani utawacha kukuona comfort zone. Utaacha kufeel you are okay. That's when you'll get what you have been wanting in life. How? Comfort zone. We're in comfort zone. Uronaga ni wakinyire. Wina kila kidu. But when you move in your comfort zone, niyoko hoya Ngai, niyoko mathia Ngai, niyoko gosha Ngai, na Ngai ni agukuigua. Niyoko yani whatever you pray, it will be answered. Your prayer will be answered. No matter how long it stays. Ngai no agacokia ihoya riaku. Kwa hivyo riria tukauma comfort zone-ini niguo tukahota gutoria mauritu kana bara ciothe citorongoreirio ciukaga hari ithue tutaweza kupigana nayo siku ile tutatoka kwa comfort zone because tuigua tukinyete tulifika. Ndio maana tunapata so many troubles, we face so many challenges in life. Todo toriganiro ni ihoya, toriganiro ni kure guthathaia Ngai, toriganiro ni kure there is thanksgiving for God. Twariganiro gituliona tumepata gari ni twahikire kana twahikanirie tukigia ciana tukigia muciĩ mwega tukiona it's the end of everything. Wakona muno kwararwara day in day out. It's because of your comfort zone. Riria ukauma comfort zone iyo, you will be a conqueror. You will conquer the evil.
You will conquer, believe it or not. Kwa hivyo, life begins when you move at your comfort zone. Kwa hivyo, ni ihinda tukorwo tukiuma comfort zone itu. Tukire ringi. Let's wake up. Nitutige kukorwo satisfied na kiu kinitu na kiju hatujafika. Safari bado hujafika. Yes, safari bado na hujafika. Na thaigi tukoragwo na tushimanagia na andu a different. O mundu akoragwo au beto, yani simetu kivi yake. Kila mtu anakuanga tu kivi yake. That's why you get some people andu angi tushimanagia na muturire-ini magoka meira thimo muturire-ini itu. Andu angi tugacemani nao magakorwo mokete gutufundithia a lesson in life. Kwa hivyo, every person you meet, she or he is not a mistake. Is not a mistake. Ngai ni akoragwo akienda gugufu. Maybe he wants that person to teach you a lesson in life that you don't know. Or he or she amekuja kwa maisha yako akuwe blessing, akorathime. No, kiria koragwo gikutu challenge mono makiria ni tondu Ngai ni akoragwo akienda kana agicokia ihoya ritu. Or God gives us a chance to have everything that we wished to have through those people. Maybe amekuja kama blessing kwako. But the problem as we human beings, tukoragwo na kidogo gito comparison. You compare. Maybe ndare hero modo, maybe mutuguko gira, or maybe even smaller than me. Akuje kwa maisha yangu, akuwe blessing. But oriago moya, oriago mo, venye ntamhandle, it matters a lot to God. Ngai no akaje kirathimo kiu ni uria maybe oko treat modoshi. Some people are in our lives to bless us. But the problem with us is comparison. Ni hao igu gacagura, ai, uyu ni muiru muno na ndangituika murata wakwa. Uyu nake hana ribino ndangituika murata wa. Uyu nake ni mutungu muno. Uyu nake ni you know, you compare. Comparison. Nikio gituriaga gitui. We compare. Now that moment you're comparing what God has sent to you. That's why toerago love kana wendo wajagi na we mwene. It starts from the neighbor that you are with. The person that you're living with. Wendo wabagiriri hau. That's why ntuereto ginye fukune, let's be kind to each other. Be kind to everybody. Yes, be kind at first. Maybe nitugaga ogikoro kind at yes, you are human beings, but try and be kind to the strangers. Muamukire wega. Okoro ena fujo, tigana nake wega. Tigana ina thayo. Amuamukire wega, tondu ndramenya niki akuite. Maybe he can be God has sent a destiny helper or a destiny connector to you through the person. Nioka ni wa munyarara ti mwero tiki ti munoru dare na shape agani okoro ni muthuri dare na dare cia goko airetu tukiendaga. You know, we compare. You compare. So we should stop comparing. No, tufate gukorwo tugitiga comparison so that we can love what God has sent to us. Maybe modo nini nyonete maybe tuge clip ni kana video nini mwene je dash personal je dash mani na modo tosho kana odo tosho ugakora modo ucio ukona maybe nioka etwete aikirite tu guo cihona uguo na ndungicirire ni mundu munene na kumbe ni mundu munene arenda gwitwa one kana mono tuge yari ya interview reke njugeria ndonire yari ya interview adu mokaga walikuwa wamekuja kutafuta kazi, but when they looked at the person alikuwa amekaa kwa gate. Time alikuwa amekaa kwa gate, adu ni maigiraga kama hoya bia bakamwira you smelling and all that ehera makahituka, not knowing he was the CEO
of the office, but he wanted to see adwedreda ko employee. Do they love the other people? Mena wedo thini wao. Do they have mercy? Are they kind? But aria mamuru magana kumwira ehera jiraje hituke. He did not employ them. He did not employ them, trust me. Nikki, edaga kuona what this adwaya roka ku employ yani wakoaje. That's why treat everyone kindly. You never know whom you're meeting. Maybe the person agagutaithia rucio no mutheni wake ni wa muruma ni wa mwira ihera njira hituke. Maybe we na ngari ni wa mwitiririe mayo na ndukumwira ni sorry ni wathie. You never know your tomorrow. No korwo ari mechanic na ni wa mwitiririe mayo na ni wathi ngari thie ruthukuria haria na ni atakutengenezea. Maybe it's in the middle of a bush. But if you treated the person kindly, he or she will come and save you and help you make your car well again. No to do ni wa mwitiriria mayo na ni wahitukari. The person cannot do that for you. To do ni ona you don't have a kind heart. You don't have mercy inside you. Kwa hivyo tukoro tukitreat andu aria wega tutiramenya no tugucemania nake rucio na no gatutaidia who will be our helper tomorrow. Odoge, when you feel like quitting, think about where you started. Rĩrĩa ũraigua ni ndanoga ndikwenda rĩngĩ sitaki kitu ya chini tena, I don't want anything. When you feel like quitting in life, remember where you started. Ririkana rĩrĩa wararaga utarĩte, ririkana rĩrĩa utari na wĩra. Remember all that. Remember rĩrĩa wari na nguo igĩrĩ cia Sunday best. Ririkana rĩrĩa waikaraga nyũmba ya ndoro, kana ririkana rĩrĩa wakomaga nyũmba ya mabati utuku heho itahana. Remember. And now God has taken you from nobody to somebody, or from grace to grace. God has lifted you up. And why do you feel like quitting now that God has helped you? Remember where God amekutoa. Rikumbuka tu. Don't quit. Don't quit. Kwina mwihoko rĩngĩ mũtũrĩre-inĩ. Nĩtũgeragira maũndũ maritũ na magigi mũno mangĩona tũtingĩhota kuga. No, ukaririkana wendo ũrĩa Ngai anyendete naguo. Wendo ũrĩa Ngai anyendete naguo nĩ ũrĩkũ? So amazing love that God akareka wone mũthenya ũngĩ. He has given you oxygen for free. While in hospitals, people pay for oxygen. No way how. Ndũrarĩhĩra kĩndũ, you well and good. You can speak, you can listen, or you can hear. You can smell and you can see. Why do you want to quit? Why do you want to quit? You're not handicapped. You are not incapable, but you are capable through Jesus Christ. When you quit going looking for a job, rĩrĩa ũkonoga gũthiĩ gũcaria wĩra, taririkana arĩa matarĩ na magũrũ na nĩ marenda gũthiĩ gũcaria wĩra ũcio. Don't quit. Remember those who don't have legs that you have. If you are a pastor, don't quit. Whenever you feel like quitting, ririkana harĩa Ngai akũrutĩte. If you feel like quitting going preaching the word of God, ririkana arĩa matarĩ na matingĩhota kwaria no nĩ marenda kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Ririkana. And God can punish us when we want to quit with no reason. Ngai no akupunish. God can punish us and give the energy or the capability to others who want to serve him. Ngai akoragwo arĩ mwega na akoragwo arĩ strict. Reke njuge rĩtwa strict. Ngai ti mũũru but he is strict. Maybe ingĩnoga gũkaga haha kana nga complain, ndikwenda gũka tabarĩra-inĩ ya mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ rĩngĩ. Ndirenda gũka nga complain kaki. God will grab it na negere mũndũ ũcio ũngĩ capability ya gũka kũrũgama haha eke tabarĩra ya mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ. God exchanges
akaona anijai ni wanogio reke negere mudungi, and he gives him the favor, her the favor and the capability to do the thing. He's amazing God, na ni Ngai mwega. Kwa hivyo just remember his love, and he tells us that he is there with us in the trenches, and even after the struggles he will strengthen and calm us. After the struggles, God, yani Ngai ni agotohere hinya ringi. He will strengthen us again, and he will calm us. Yani he will cool you down. Reke hodere kiugo kiu ka he will cool, kana ni agukuhoreria. Whenever you fall, God is our stronghold. Okira ringi na ni agukuhe hinya, and he will calm you. God is a faithful God. God is to be trusted. Koguo muthenya wa umuthi mutikariganirwo na korogwo muki take time to pray, take care of yourself so that you can be able to pray. Take time with yourself. Ninge ndukariganirwo mathaa mothe no kuhoya ukariganirwo na gwithamba. God loves clean people. Kwa hivyo take care of yourself. When I say take care of yourself, ria wega, koma wega, na ikarage we mutheru. Niki Ngai endete andu atheru. Na wahona re ni ukuhota kuiniranga, ni ugukorwo na energy ya kuiniranga. Igukorwo ngicokia mwena wa my producer mutigakorwo mugikara mugithi haraya, ni ngukorwo ngicokereria kahinda gatari kuraya, na gukorwo gitunengereria rwimbo rwa Njero Thiga ruria rauga nduri ngombo na ndugatuika ngombo ringi. Back to my producer. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai.
ni Theophilus TV, MURATA wa Ngai.
Munene waita niwe ndehokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo Munene waita niwe ndehokera kiugo kiroiga gutire muti. Ino ni Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Wambara uthondeketo iguru riakwa ukahotana muruimbara nduira mbareno nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo njira imwe ugasihurunja na njira mugwanja Munene waita niwe ndehokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo Ngai ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene Munene waita niwe ndehokera nigeretie
aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga oya ingai mũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire ngoro kũrathi. Ni Theophilus TV. Mwihoko Muturire-Ini na hamatora igegeto ANNY. Na mwirikanage tukoragwo na Mwihoko Muturire-Ini show yo peke yake twajagi o haria kiroko kure shikoragwo cikihanda thaa 11 cia ruci-ini na kuma thaa 11 Bishop John Gediria kaingira na mahoya ma ruci-ini agatutwarithia mwiko imwe nginya rĩcikorwo cikihanda thaa 1 na kuma thaa 1 Mama Reverend Rachel Wakuria agakĩoyerera agaturehera kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru agĩtwara nginya thaa 4 cia ruci-ini kuma thaa 4 cia ruci-ini nginya thaa 6 cia mĩaraho tukoragwo na Pastor Betty agĩturehera DNA ndiku cia gũthathaiya Ngai na kuma thaa 6 nginya thaa 8 tukoragwo na lunch hour tugeni lunch hour service lunch hour break na kuma thaa 8 nginya rĩcikorwo cikihanda thaa 10 tukoragwo na Grace Masharia agĩturehera gĩtwamba-inĩ kĩa Jehova na kuma thaa 10 cia hwa-ini nginya rĩcikorwo cikihanda thaa 12 ngoragwo ho ANNY gĩkũrehera Mwihoko Muturire-Ini rĩngĩ harĩ Ngai kwĩna mwĩhoko na kuma thaa 12 cia hwa-ini nginya rĩcikorwo cikihanda thaa 2 tukoragwo na DJ Kevis agĩturehera worship power kana high power kana request power hau niho ũbatiĩ gũkorwo ũgĩtũma ndũmĩrĩri yaku ya rwĩmbo rũrĩa ũngĩenda gũthakĩrwo na nĩagũkorwo agĩgũthakĩra thĩinĩ wa mĩtambo na kuma thaa 2 nginya thaa 4 cia ũtukũ tukoragwo na our dad Bishop John Gediria rĩngĩ agatũhingira mũthenya na mahoya ma hwa-ini. Karibuni sana na weekend tukoragwo na show hakuhĩ ciriganirwo kuma thaa 1 nginya thaa 3 tukoragwo na Pastor Dan magĩturehera thigari cia Jehova marĩ na atungatĩri angĩ a Theophilus kuma thaa 3 nginya thaa 4 tugakorwo na music hour na kuma thaa 4 nginya rĩcikorwo cikihanda thaa 6 nĩ njukaga ANNY na ciana citũ kana tabarĩra ya ciana citũ na kuma hau thaa 6 nginya thaa 7 rĩngĩ tugakorwo na music hour kuma thaa 8 nginya thaa 10 tuganyitanĩra hamwe na MC Mjango na DJ Kevs thĩinĩ wa ndohio cia wĩthĩ magĩtũtara magatwĩra ũhoro wĩgiĩ ndohio cia wĩthĩ kana wĩthĩ-inĩ wao makakĩgoca Ngai makamũinĩra na magatũhe kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Kwa hivyo na Sunday tukoragwo na service citũ kanitha-inĩ gũkoragwo na kanitha wa Theophilus Church mwena wa Gĩthũrai kĩa 44 nĩgũkoragwo na kanitha mwena wa Ngomongo harĩa Njatha-inĩ Theophilus nĩgũkoragwo na Theophilus Nakuru kũrĩa Pastor Dan akoragwo 44 gũkoragwo na Reverend Rachel Wakuria manyitanĩire hamwe na Pastor Betty na Pastor Monica Njatha-inĩ gũkoragwo na Bishop John Gediria na Pastor Catherine Wagĩtukũ Theophilus Church Nakuru Pastor Dan Theophilus Church mwena wa Jos Kamtali kana kũrĩa mwena wa Malaya kũrĩa akoragwo na Broti maguta Pastor Caroline Jerry akoragwo mwena ũcio mwena wa Machakos na gũkoragwo na Theophilus Church mwena wa Flyover kũrĩa guciria nĩ Naivasha Flyover na hau Naivasha tukoragwo na Pastor Rufia akoragwo kũu thĩinĩ wa Theophilus kwa hivyo Theophilus kila hari na mwena wa Thika itariganĩirwo mwena wa Thika tukoragwo na Theophilus Church tũgĩtongorio nĩ Pastor Maina na mwena wa Mobatha na kũnĩ Pastor Retoni gya githino tukoragwo na kanitha kũu koguo okorwo matũra-inĩ macio no wende kũjoin Theophilus no ũtũma ndũmĩrĩri yaku hau tũgagwo kupinila location ya kanitha harĩa ĩrĩ. Ngai wa moyo aromũrathima na thank you for joining Theophilus churches and even Theophilus and tuning in to Theophilus TV MURATA wa Ngai. Back to our topic muthenya wa umuthi tumaha peace love and unity haria tugareke tumathi Ngai na manothingu no theru niguo akorwo agĩtũiguĩra tha atuharũrũkie matuma peace na atuhe wendo atuonie wendo mũnene atuharũrũkirie matu ma wendo tukorwo na wendo twendane tondũ na wendo umaga harĩ Ngai na Ngai nĩ akenagio mũndũ mũno nĩ arĩa makwendana na akenagio mũno nĩ arĩa magũikara me kĩndũ kĩmwe. Kwa hivyo
Let's have peace. Let's ask God akorwo gitunegereria thayo, akorwo gituhe wendo tuhote kwendana ithwe kana we no cionge kana nie no cionge, akorwo akituhe wendo na tumbire ngoro njororo ta nyama, niguo riria tuguthi kana tugethoma kiugo giake giikaraga ngoro-ini itu, niguo we spread that love, that word of God which is love, peace and unity. Tuhoye Ngai muno atuhateithie na twirwo ni ati tungihoka Ngai. Rejoice in God's promises, root yourself in God's word. Ntwariririe tukiuga let God control your life. Tigira Ngai muturire waku. He's a driver, he's a good driver. Na ngioya ngerekano ya maybe ni nie nawe na kwina riu Ngai, riu nie nawe ri turenda gutwarithia ngari ya muturire witu. You know, that vehicle cannot go well, or me, you and the other person nekedie kwikira Ngai ngerekano-ini niewe maybe na murata ucio ungi witu. We want to drive the wheel of our vehicle. Ni ngari yo ya muturire uria ni muturire witu, we want to drive it. Utire hingo ithu tunginyitirira steering. You see, lazima two of us to step aside, tutigire mundu umwe ndi akwe in charge na ko in control, ahota guthima maguta agakinya breki na kuhinyiriria kirashi. Kwa hivyo tutigire Ngai, Mungu ataweza kutupimia hiyo yote. Riria rona twi thina-ini kana twagite mwihoko, ni agukinyiriria kirachi kana ni agwikira maguta tucanjamukia ringi na ngari ithi na mbere na guthi. Kwa hivyo tutigire Ngai a take over mathina maitu. Rekei tutige kuiga thina witu mbere, tuache ku concentrate sana na mathina maria turagerera. It's there for a season. It's there for a period. It's coming to pass. Mathina macio mothe winamo no maguthira, no magukinya muthia. Maybe ni umothe niwe urandikwo, rucio niwe mwandikani, because God is an amazing God. Umothe niwe maybe unapokea the lowest salary, rucio niwe kuga hari iguru. Kwa hivyo don't mind, everything comes with a reason, with a purpose. Na if something happening in your life wasn't with a reason, God has a reason for everything. Now he brings maybe something in your life because he knows something good is coming to come out of it. Turagerera mathina, it will give inafai tutie nguvu, na ni ndo horo cio ni gukorwo ngihoya my producer ni gukorwo gitwethera rwimbo rwa rinoga Yesu nitie nguvu nimalize mwendo salama. Jigwa rwimbo ruri kienjikira hinya muno na ngira Ngai, Yesu nitie nguvu nimalize huu mwendo salama, maana wewe ndio mwanzilishi na wewe ndio utajua nitakapokuwa nikimaliza. Kwa hivyo nitie tu nguvu niweze kuimaliza. Hata wewe mwambie tu Yesu nitie nguvu nimalize huu mwendo salama. Inhali tutapitia magumu, tutapitia yale yote yajayo maishani, because there is nothing soft in this earth. No turegerera maruini, no turegerera mathina-ini. Ono okorwo wina kira, niko example okorwo maybe toga makoragwo na mbia, mena ngari, mena migunda, mena gutiri kindu maraga, but in real sense okorwo maybe andu acio mathinagio ni mwiri muno, kana magakorwo matire na ciana maybe icio nyingi, maybe iria ngoro ciao igirĩrĩri inaweza taka. And you see, there is no one, gutiri mundu aiganagio ni muturire uyu, gutiri mundu akoragwo satisfied na muturire. Ni ugakora ungi ena ciana nyingi, but ndari no hotu ucio wa kurera ciana icio. You see, while the rich kana gitonga aretha ciana, nake uyu wena ciana aretha utonga, at least ahote kurera ciana ciake njĩra njega kana accordingly. O mundu akoragwo na thina. Unaweza pata mimi leo I'm in a rental house and I have peace, kana ngakorwo na ndiri na thayo tondu end month no ndiratara, ninatakiko na pesa za nyumba. Mundu uria ngi akokwake lakini hana peace. Why? Yani unapata tu she or he ndari na gikeno, maybe kugio ni muthuri, kugio ni mutumia, you know, ndari na gikeno. Kila mtu akona shida, gutire mundu tagiragira. Ona president witu ndramenya muthenyo ena stress, maybe
kwina project arenda kurekereria taumite gitini, maybe kwina farafara arenda gwika finishing, maybe kwina thibitari arenda kuhingura. Kwa hivyo wherever you have a lot, you may have money, you may have luxurious, no, you will never be complete. Kwina kindu kiria gukorwo wagite, kana ukore mundu ako so luxurious, no mundu ucio ndoe Ngai. Ugakora mundu uyu ngi ndari luxurious, kana in the middle, ndari uguo iguru na ndari thi, ako hapo katikati, no ndoe Ngai. You see, kila mtu akona challenge yake, ena nyota wa kumenya Ngai. Kila mtu ana challenge kwa hii maisha. Na niye mugejoria ndina challenge, o mundu ndretikia ena challenge muturire-ini. Kwa hivyo ndukone ta mari uragerera nimo maigi kana nimo mena uritu. Hapana, ndakwira uthaici neza kuwa tukona duka 1, duka ABC, ciothe cirendia indo undu umwe, bei imwe, ciothe ni thaka. No, people are different. Nirona, people are different selling in those shops, but the shops zote ni sawa, ziko na vitu zote. But ugakora mundu wa shop A ndari na favor from above, mundu wa shop C ndamathagia Ngai kona na ndoe Ngai, no mundu wa shop B ahoyaga Ngai riria kugia na mbia kana riria kwaga. You know, ukona customers mathiririo ni Ngai magathi shop B kana gatura-ini kanyu ni muonaga muno kwina duka ithiagwo muno. God sends, Ngai ni atumaga customers. Kana good example maybe like njuge ya malls shidagi hakuhe indo same, ugakora ino ni duka ya thimu, ino ni duka ya thimu, ino duka ya thimu, ciothe cina thimu ciothe maybe iria ungienda. No ukaigua ngoro yaku ni yarega shop area, ni yarega duka area, urenda tu guthi haria. Ni Ngai akoragwo akitumira mundu ucio customer niki, maybe ni aramumathia na uthingu na uma, ndari corrupt. Maybe he's been praying without ceasing. He's been rejoicing riria akuona customer na riria kwaga. So, ona riria we biashara-ini, reke tuhoye Ngai atuhe ugi. Riria twe biashara-ini agatuhe hinya na agatuhe ugi. He gives us wisdom ya gukurana ni ati tubati gwika na ni ati tubati gwika. Kwa hivyo lacking of customers, lacking of money ndigakoragwo a problem hariwe. We will rejoice always, be in prayer always, and with prayer. Prayer is a mighty weapon. It will help you conquer anything comes your way. It will help you conquer the evil thoughts. Iria tuikaraga thaimu ukaigu ukaigua kindu gia kwariri mundu uria ndimumenete, ugaikara ukaigua thauti ingi ya kwira kana we meciria-ini riu kaga na ingioya thimu iria ya MC Mjango ri no thi nyendie mbia fulana no njike na mbia ici ukaigua kaingi ya kwira MC Mjango tio e fashion kethi njete mundu ungi, as in those evil thoughts riria tari na mbia ikuna githiwo ye mbia ya mundu fulani ni njui haria mundu fulani igaga mbia kethi njomore kagana tondu ndiri maybe na sapa. Tufatie kuhoya Ngai mahinda mothe ukera Ngai, no, you know my situation, God, take over. God, deal with my situation. And it will help you. It will help you conquer the evil thoughts. Tondu ngoma Ngai ni akimumbire na ni akoragwo kuo. So the evil thoughts no shiriuka. No, it's up to you to serve God and to pray to God so that you can conquer the evil thoughts. Ona mapasta ito ni makoragwo na evil thoughts. Ngoma ni omoka agana kujanga kamera pastor weko masande tigira assistant pastor weko umuthi assistant pastor ni aguthi na mbere, you know. But it's up to us or up to them to conquer the evil thoughts. No gokira ukauga haria Ngai adutite ndingikoma, haria Ngai adutite ndingicererwo ni kanitha, haria Ngai adutite ndingicererwo ni guthi wira tondu Ngai ndamumathiri na ngimuririra nikamwambia Mungu nipe kazi and he gave you the job. Kogo, keep remembering where God, wherever you feel like quitting, taririkanaga haria Ngai akurutite.
Ririkana maithori maria Ngai anakugiria before you quit in serving him. Ririkana riria andu othe makunyararite, riria andu othe matendaga gukuigua. Ririkana Ngai. God comforted you. God gave you hope again. Niakuheire mwihoko ringi muturire-ini waku. Taririkana. Just remember. Remember. Na uriganirwo ni mathina macio mothe uragerera. Riganirwo ni mathina macio mothe na uririkane haria Ngai akurutite. Haria ware na Sunday best ĩmwe kana igĩrĩ peke yake. Ni oikaine maybe area ya kwanyu kana gĩcagi, reke tuge gĩcagi tondu aingĩ tukiumĩte gĩcagi nĩgũka tukĩte taũni. Taririkana riria maona maybe kamubuto ka buraki na t-shirt ya blue, makamenya ucio ni Jimmy Kiongo ahituka. Mona ka dress ka yellow, makamenya ucio ni ANNY katia ahituka tondu ndwari na nguo ingi. You only that or two of them. Nginya andu makamasta nguo ciaku. You know, no daici ni urekira one after the other. No gatunguha. Unenda ukinona day out andu makarigwo ni atia kurathi na mbere, makarigwo na matirakumenya umuthi na rucio tondu ne wacenjirie nguo Ngai agukira riri na agituma unore hanini kana unyihe hanini ukoro size njega. Koguo tumathie Ngai nama na roho tondu kwi Ngai kwi maundu mega. In God there is change. I told you God can change what is unchangeable. Whatever you feel kindu kina gitingicenji kana Mwihoko ni ahuthirite dawa ndangicenje, gutiri mundu ungi mwari ariirio ni arimu physicians acio the athomu ndangicenje nginya ukauga handu ucio ndangicenje ndamutigire Ngai. Yes, mutigire Ngai tondu niguo andu aingi maugaga, but augaga ndamutigire Ngai auge tu auge hamanishi hiyo kitu. God can change what is unchangeable to human beings. Kiri urona ndugisha, maybe urona muturire wakwa ni ngatura rentals ini. Reverend muthenya waira ni aratubundithirie wega muno ndaigua onani ni nguthi handu froti ni njoe muthango cio ndiohoere kandi mutwarire ahoere. God Reverend taught us ndukone to ugatura maybe bedsitter ine single ine kana una rentals ine asha. That's not your portion. Aratwire portion yaku ni kuigwatira mugunda. And how do you do that? By believing. Ugathi ukagrab kiria soil, that soil kana muthaga ucio ugatwara kigongona-ini ukahoerwo. God deals with those who have faith. Ugo tuuga maybe mwana waku akugiete aregete cukuru akarega ukageria amekata kabisa, mutware mbere ya Ngai. Kneel down first because of your kid. Nikio ndimwire hande tukiambiriria riria ukauma comfort zone ni yaku, maisha maku ni makagirira. The day you will come out of your comfort zone as a parent, riria ni moderi to ukahoya utafast kwa sababu maybe of Ben, the life will start afresh. The life will start afresh. Koguo it's up to us uria tukwenda, either mothe turenda gutigwo comfort zone ine kana turenda gukira. It's up to us, it's our choice. Ithu ni tugutua matua tondu gutire mundu ungi ungitutuira matua. It's up to you to make a choice when you are more. It's up to you if you want a turn point in your life. It's up to you. Make a change. Make a change. Ore urahoyaga we mirigitini, amka, kneel down. If it's not possible, ikarathi. Unakorwo ikarathi kiria oriri-ini, but jifunue gitwe ku your comfort zone. Urenda kuhoya Ngai we mirigitini ati ndukaigue heho. How? Apana. We should not do that. Reke itume comfort zone iria tuimo. Let's pray without ceasing. Let's rejoice. Situation iria it doesn't matter. Na ririkanaga Ngai arehaga maybe agagwathiriria thina ena mufango mwega iguru riaku.
ndamwire Ngai akoragwo akĩharĩria testimony. I can stand here ndina testimony yakwa yana hau thutha. Onawe Ngai nĩaraharĩria testimony yaku yana hau thutha. Iko siku maybe they should ndũrehumba wega because you don't have the financial breakthrough. Not yet Ngai ndangĩkũhe, no akũhe. But your time is yet. Narenda ku prepare testimony yaku ya rũciũ. Ũkomereria mũndũ ũcio ũngĩ ũkĩmwĩra ona niĩ twatũire tũrĩage gĩtheri gĩbuthu a week. Twarugaga chapo kwĩna producer wakwa ũmũhea story akangenia mũno na Ngai omereria ngĩnjĩraga na ngoro na ndirĩ ndamwĩra no mũthenya ũmũthĩ nĩngũmwĩra Ngai aharagĩria testimony ĩrĩa arutaga ũmũthĩ. Ngai akoragwo akĩharĩria testimony yaku. Aheaga story akĩnjĩra atĩ magiakirie TV wazime bulb wa save token nona so atumie light ya TV makorwo makĩhũthĩra light ĩkoragwo TV-inĩ makahoria bulb makaruga chapo na mũtu ũthũkĩte because they don't have otherwise, you know. They thiaga ikara hoteli akaonda ndehera inyama choma na ngima, you see, akaheana testimony. Koguo nawe maybe ũmũthĩ nĩ ũhoragikiria bulb ya kũhũthĩra light ya TV because of saving. Maybe you don't have the money. Urarigwo rĩu token yathira ndirĩ wĩra rĩ ngũthi ngũikara atĩa. Usijali, kuna kesho yako, a better tomorrow coming your way. Na nikio ndĩrakwĩra Ngai akoragwo atwendete na wendo wa magegania mũno. Even through the thick and tough moments, Ngai wendo wa Ngai ũkoragwo ũrĩ ho. Because I'm sure maybe ũmũthĩ nĩ ũkwaga irio, no ndũkwaga ha gũkoma. You cannot lack all those things. Oh, maybe ũmũthĩ nĩ ũkwaga ha gũkoma, no ndũkwaga kĩndũ gĩa gwĩkĩra nda yaku. Ngai ndangĩreka. But he makes us go through some situation so that his name can be praised. Nikiona thĩngĩ nĩwonaga maybe no ũciarĩkana unable, not because maybe those are your kids sawa wako na afya poa, but this one maybe you gave birth amekuwa hivyo hana uwezo, amekuwa kilema hivyo. Nikini ndakiregira mam Reverend Todoni agadetha nyingĩ mũno tware tuktuki-inĩ ngiona mũtumia akĩingĩra na kana nĩ mwana mũnene ũkĩmũrora ũthiũ no ena alikuwa tuna challenges zake. Ngĩrigwo mũno nĩkĩ Ngai tu aheire mũtumia ũyũ mwana ũyũ. Why ũndũ ũcio nĩ wangire kwa ihinda na ngĩũka ngĩũria mam Reverend anjĩrire Ngai ekaga maũndũ mamwe nĩguo rĩtwa rĩake rĩgocwo so that his name can be praised. Onawe ahakũheire magũrũ na moko nĩguo rĩtwa rĩake rĩgocwo. So while you're not praising the living God, ũrenda atĩa na mũtũrĩre waku? Ngai akũhotanĩra kana agũkũrũĩra mbara atĩa? If you have all, wena moko, wena magũrũ, wena kanua, no ndũngiuga God thank you. Ndũngĩcokeria Ngai ngatho. That's why sometimes we get punished by God. Maybe you got the accident. Out of maybe the 14 people in the matatu, wewe peke yako unalemeka miguu. Wewe peke yako ukayori atia. The week maybe ulikuwa katikati watu wa mbele nyuma, they were not hawakuguzwa, but you are caught alone. Maybe magũrũ maku magĩthũka na magĩthũka. Maybe wahũthagĩra magũrũ macio gũthiĩ waganu-inĩ. Ngai akĩmenya nawe, I will remove the capability of you walking negere mũndũ ũngĩ. Nikio higwa there is power of healing. God heals the other person. Ũrĩa arenda gũthiĩ kũmũgoca, mũndũ ũrĩa arenda gũthiĩ kũrũgĩra Ngai. It's time so that we can make our God happy. Reke tũkenie Ngai witũ. Nĩagũtũgĩrĩra mbara, nĩagũtwehereria mbara ici ciroka, nĩagũtũrũĩrĩra mbara ici ciratũmwo nĩ ndaimono. He will fight for us. He will prevent some of the problems from reaching us. Tondũ nĩ ũramũgoca, because you're praying without ceasing.
He will help us and he will guide us because he's a good God. Rona mathaa makwa nĩ mathiu mũno na thaa 11 na ndagĩka 58 ndigĩtio ndagĩka 2 na nĩ kahinda gakorwo my producer kindly mwena wa YouTube nyone ngorwo ngĩona SMS na mwena wa Facebook ngĩrĩkagĩrĩria ngĩmwĩraga Ngai wa muoyo nĩ amwendete mũno na wendo wa magegania. Kwa hivyo mũtigakorwo mũgĩikara haraya ona rũciũ no tũgacemania haha Theophilus TV mũrata wa Ngai thĩinĩ wa studio tabarĩra iria ĩkoragwo nĩ Mwihoko Mũtũrĩre nĩ ĩkoragwo ĩrĩ open platform ĩkoragwo ya ithuothe arĩa tũrenda gũkorwo tũgĩkĩra na hinya mwena wa YouTube na Nancy Nyambura aranjĩra amen amen hallelujah. Ngai wa muoyo arokũrathima Nancy Nyambura na Ngai wa muoyo aroririkana marriage yaku na gũcokerie mũthuri akũhe mũthuri ũrĩa arĩ waku. Mwena wa Facebook Drona Rose Wambugu akanjĩra Kiambu Gathaithi niko tuned sana. Kindly nicheze song yangu tiga kwĩmena by Rose Wambugu. Kindly my producer Rose Wambugu nĩ akorwo tũgĩ request nĩkũmũthakĩra tiga kwĩmena. And I do love you and you really bless me a lot. All right, thank you. Mary Size Draco Noradira uko in Lucy Nderito. She's one of our moms in the studio. Tugatea Ngai na tukamugosha muno makiria. Akauga amen. God bless you and for the word of encouragement. May the Lord cover and hide you with your family. Amen. Mom, thank you. Na Ngai wa moyo na inyu amugitere na amurwere na mukorwo no tuko mwega. Ngai wa moyo aromuraria thayo. Tukorwo tukicemania muthenya wa rucio mathaa ta maya kuma thaa 10 cia hwa-ini nginya thaa 12 o ha thĩinĩ wa studio show ĩyo Mwihoko Mũtũrĩre-ini. Ĩno nĩ Theophilus TV, MURATA wa